Sky Cable TV Kenya, Beyond the Real. Tiare rawe non tiare moko dan rekari ya mogamba oikombe chetere ya moko anafaka na mankada gani mami gokeanda chetere ya moko anafaka na mankada gani mami gokeanda ikara kante nyiki Nadiyentana ko charaheram Nokiengu koria na geteyo na makana niwe gotuike wako Nokiengu koria na geteyo na makana niwe gotuike wako Ana kinyama sadam Shaita unito gatige Wigoto nyina tomo satana mande toto dambagi yang giradi Wigoto nyina tomo satana mande toto dambagi yang giradi Ikara gante nyiki nadiyentana ko chareram Nokiengu koria na geteyo na makana ne gotuike wako Nokiengu koria na geteyo na makana ne gotuike wako Ona wakinyaga kaen Hiliya kwe wa mutankam Bena kulisha karavana makana mutuli wa muhami Bena kulisha karavana makana mutuli wa muhami Ewanyonera mwiretu mboda kamweru muholeri Mwiretu ta einegende uwebitunga ya kihendaka Taikwa niono gekopa na niyo hete getambaya Inangua ya mondo wado Mwiretu siarava Mwiretu mwega muno na mumba Muno na mwendia geni Aetaro agatokia kiango kona egana warie Aria othe okeka ore marakarara kamarikera Induge siria eke uru Masisoko musie Induge siria eke uru Masisoko musie Dite jishida ke mosalia no dinamona Da pereria combo kidi Da corrosión no de wadie Kati kinyanya make mate morare ngalinesia guito Pero haunda kinyete Maidori maitekan Kuyetu mwega mona na mumban Mono na mwendi yageni Aetoro agatokia kiongo akona egana wadie Aria othe okeka ore marakarare kamarikere Induge siria eke uru Masisoko musie Induge siria eke uru Masisoko musie Tumbira Mombasa
iria inere inene ojipangerere kogoto yandi no ya wendo dagutombia Mombasa iria inere inene ojipangerere kogoto yandi no ya wendo. Imondo akinya Mombasa kigira meri niyo gethie ono ananie kamadore jetereirio nguguto. Imondo akinya Mombasa kigira meri niyo gethie ono ananie kamadore jetereirio nguguto. Tiriondo morundari natupangeta oiki petenana tishia getiga motamotine Mombasa. Tiriondo morundari natupangeta oiki petenana tishia getiga motamotine Mombasa. Akinya Mombasa kingira meri niyo gethie ananie kamadore jetereirio nguguto. Imondo akinya Mombasa kingira meri niyo gethie ananie kamadore jetereirio nguguto. Kumarere awatira Mombasa kumarere awatira Mombasa nanure wande eran kogotoy nanure wande eran kogotoy awendo iko kanyode Dania. Kumarere awatira Mombasa kumarere awatira Mombasa nanure wande eran kogotoy nanure wande eran kogotoy awendo.
kuongerera ungi athio ngikora wendaga kuongerera ungi gitaya baba nĩ kũguma waya gitaya baba nĩ kũguma waya nĩguo twaiguithani mukoro ngaya wanie moruna bavani atuonete kumekunya bavani atuonete kumekunya kumatore hani asabeki mai tomogato hege akulia asabeki mai tomogato hege akulia mwana wanga eliro nongale mwana wanga eliro nongale nginya mokinyoke kae mwariganeigo nyimbo cia subukia kae mwariganeigo ciarĩ nyimbo ta mĩrĩ maria ciarĩ nyimbo ta mĩrĩ maria ikei moririka eri maria mariamu esori maindi araba ndoniahotire gũkinya athinde pande-inĩ yaku Joyce Waithera Joyce Waithera Joyce Waithera Agitare Ekendo Asami Kendi Musuli Kiria ale mama ogendie twathi twetereire no kerekia nare wonere nare kegwetereire ale sweetie ale emudhoni ale sweetie ale emudhoni Kwaheri bye bye Wetwira sabeo tigana niye tambehaka Okyoya kabiro enja katansia mahiga mami Mama Kiwinya enjera shere Mama Kiwinya enjera shere Niye miaka ya kunea Ega tuikaranie miaka ya kunea Ega tuikaranie nae Benzi with my lover, Benzi na Benzi with my lover, sweet in the calico, make you one man, sing it in the calico, make you one man down forever. Yeah. Emoción yo de taru tu la di menya gorio iketi Wajangi diye dayo yagage kendo Yenji ganasia gago ameido koine O heri dagia tane o emusia
very beauty. Yega mono saisina bigaiti. Eiki understanding, eiki kero. Ajela tasiringi nando nyone. Ajaga tandere ya Malaysia. Nenkoroni dagemuka oikaranga kegaro katahu inge kochinora bere asiana uheri dhagia tare musiare sumaya kwederiko agukora atengo edake iki kemwe very beauty yega mono saisina bigaiti eiki understanding eiki kero ajela tasiringi nando nyone ajaga tandegene ya Malaysia. Avagie kageki itamire yambango tukanero undo sigate kumbione tiothe nake iagociara muturi wa matunda reke kwire niurika gwatio menye karirika atengo ethake iki kimwe very beauty yega muno saisinga bigaiti eiki understanding eiki kero ajela tasiringi nando nyone ajaga tandegene ya Malaysia. Wako ide bisa sante sana mikono ukonani mnalo wakara jaga kiuno brani ya kuza sante sana mikono ukonani basi tonga sante sana roko ara mwasi tengi mwana nako na yota ni nisabeki mwaki zengi utane mwaki zengi mwono nasi wale wado mwana nako na weze ini mwono na wa YouTube. Asante sana kona mwoke sana jirana yagi mutira mena ushana kutangia ndoki yoto fadha kona isa veronika wako yona nako na weze tambo ine fiyo hapo ine visoka uwache kona isa mwono mweke tena wada kuingia wako waka kamera ni mwoke na woko tije kwatika kama tiyo mwono weze liza mwaki wako iwapo kena tisumarika animoshu na mwono isa kere wakuja wakoshu yagi mwono yune wako idha yona nako na waingira zaidi nasi bogu asante sana ensewa mudo wetonga ma na mudo weto yako tuwala nituwale yake nadina mea kumulika ni mwawe wote mwona huko wasika Ikebo TV Kenya yoni Kongwande ya gerero angekava etavito na vere gudira kondagere akue ere kongwande ya gerero angekava etavito na vere gudira kondagere akue emange wa irimo nevetengera kanane ware gatoke ikithanio nawe kuonagire haku emange wa irimo nevetengera kanane ware gatoke ikithanio nawe kuonagire haku Etsago Kanyonda in the house. cia kura igetho na magetha mawendo witũ nawe nĩ ũhiki mũingĩ wĩone iria ndagũ cia kura igetho na magetha mawendo witũ nawe nĩ ũhiki mũingĩ
uthie onele Odogo ta modo mwekana nithengio muno ndam shimoro wado guthengio man mwasa asante sana eta mudo toka nyonde no rato twana na mwagocio ru murathikĩria tho icio Enie ndire nduture ria karimwe tukang'ererwo kĩarĩki-inĩ kĩmwe na ndĩinũke nĩkwaga gwĩcũrania Enie ndire nduture ria karimwe tukang'ererwo kĩarĩki-inĩ kĩmwe na ndĩinũke nĩkwaga gwĩcũrania Odogo ta mbere hekta asante sana mikono kondani nuthi wajiro murathikĩrio muno mudo wesoke karatanga Princess Lucy mikono kondani sana vikinyakia asante sana kawira kubwera asante sana pia asante sana wethengio muno thengio Mwana mudo tasa imo 6 Yewa mũmbeke kũririkania ũthekewe na kũgwagwo ũthoni wa ndagwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe atĩ wa mũmbeke kũririkania ũthekewe na kũgwagwo ũthoni wa ndagwa ũrĩa twĩrĩgĩte nawe Saimo 6 thengio mwanda kuona wetheinĩ vairandika wakwa imani mwaso wa kuwera Thengio muno na ndona we mitambo-inĩ Ũtugi warĩ mũnene wa Nyakĩnyua na airĩtu ĩna kandasi ya tene tunaga mbere na kuna Ũtugi warĩ mũnene wa Nyakĩnyua na airĩtu ĩna kandasi ya tene tunaga mbere na kuna Uthio nyere thengio muno ndakuona Queen ya Kanda na wethe ni Cyrus Kishman Nimekuona uko ndani sana Muthira bana gushiana gutag tafadhali kamurika no kwa Wasta Cable TV Kenya Na tuna mudo wetu kama wa Esther jamaa ya Ndara Mahara Muramio na Oria Na mudo wetu Kanyonde Na musikana tuna mudo wetu Boina na Samira Sami Hĩtũkinya ũthoni wa ndagwa aingĩ nĩ arĩa matanjũĩ maiguaga ngumo atĩ nĩ niĩ Kawambũi Hĩtũkinya ũthoni wa ndagwa aingĩ nĩ arĩa matanjũĩ maiguaga ngumo atĩ nĩ niĩ Kawambũi Kanyonde Wa mũmbe witũ angĩna ndume wĩonere ikeno nĩ nyingĩ wĩkuĩre na ngoro Kama witũ wa Esther ndume wĩonere ikeno nĩ nyingĩ wĩkuĩre Ati Lineti yangu iko na shida ama ni homa Ukauge Ni oraria muno hapo itumia Tazoea Utirega kujigwa na kihoma Elizabeth Mwangi manu mwaso wangu wano Saimo 680 Susan Kirui Kara Duta Mama nego thira motika make no nginya igicokereria Kireu MC mwana wa ndongo thengi mwana nakona we mitambo-inĩ biũ Ndinakũnyitata acokera ũguo waiga kana nĩ mũcumarĩ wakwa mũhatũkĩte anua nĩ kĩrimũ rĩmwe nĩ karumaga iru ndakena mũno nĩ kũmenya wonje waku Niĩ mũgũteteri na niĩ mũthũkia gwaku hĩndĩ ĩrĩa ũhĩtĩirie mũkagwo kamũiguithania atuaga mũrata nawe ũkandua matirio yagwaka mũciĩ waku nĩ ũkuaga wana
Mareni manda konyita na mokagwa mogacora tenende muyaku na nie tondo nio ya ndoya ngaiga oi korone nigia tumori uyo hingole eo nie mogoteteri no nie mothokia gwaku ndirio heteirie mokagwa ngamuiguithania onduaga moratana we okandua matirio yagoka mucie waku ni unguaga wana Anwas wangu aroga ngemuno dasho wanda benda gwetana dai gokero ona ndora de kana gokore msire mside ngemuno kwa babejene mudo to kama wa esta yakora ke igwa domererie damshi wale wadomo we mahondo mahane kagera mondo karigago anane ore mutwe mwega ona wage yakweono kalemo kweli nyeje ego twehogagia mwene iragale mwendo na tatarogiro tana korea wanagereria ngoro ino wanaugire cionia ciaringaratako weherere ino tageririe kiremo nigieta ndarigo cindana nawe nigieteke otagotigana nawe ikioria wothe urenda na ngoro yaku na kanema ikoragwo kiria kindutie endarie nindi uhigo ukarira ndoreria ndongi anemba ni ukarira imagoti mundu wi mutwe mwega ukigene na miguini ni mweteri ukigete ndianyanago gikoega gakwirane ila switita mweri urita igiota ndarigotigana nawe gitike otagotigana nawe ikioria wothe urenda na ngoro yakwa na ndanema yendikoragwo mutwe mwega ciciie endari niende ndiuhigo karira ndoreria ndongi nyoke mainokire rogithera memoleu yeiyoria ngekuingata maitogwao neinathimo gogithera na kinjoria iekana nindi mutwe mwega ningihota ndarigocigana nawe hota gotigana nawe wikioria wothe urenda na ngoro yakwa na ndanema ie ndikoragwo mutwe mwega sucie endari ie nindiohigo ukarira ndoreria ndwangi Jawani kama mi kaire tukandani amwetie nzugo kugurire nduthio igakane njaki tigane kuthia yenda tu mweri umwe ona ndukandiga yenda tu mweri umwe ona ndukandiga na kumana kwenda njiguaga ainokanda kwaga nditigao ona ndireaga nimeciria mutwe yenda tu mweri umwe ona ndukandiga yenda tu mweri umwe ona ndukandiga turachitonekera mundu witwa Kanyende tukorwo tukiingira nocio ngiriu nakumanda kwenda ndinagauka nokiria ndakoga switi ngauka ona ndireaga nimeciria mutwe yenda tu mweri umwe ona ndukandiga yenda tu mweri umwe ona ndukandiga etegwa Kanyende na twaithuringirindeke tukorwo tukiingia mundu witwa Boina akorwo nake wikaga turingithirie cigana ona na mutukani wa Sabi mundu witwa Sabi Shege bado ario hau uguo Boina niwe urakorwo ukiingira thiini wa kiharo
kile modo wetwa kanyande aya ando adara manano agita twenda kanyande ambe ageithanie tondu ucoka haringi akora aume athiete oguo goko ni gwa Sky Cable TV Kenya goko tukiringithiria nyimbo njega biũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kanyonde kana Kawambũi itiguo biũ ndiũrĩte njĩra ndũkĩgeithi mwĩroreri ũmere ũrĩa wĩtagwo YouTube, Facebook, kũndũ guothe no tũgeithie arĩa megũgũtũmĩte ngeithi mashabiki mothe ma Sky Cable TV nĩndamũgeithio harĩa mũrĩ njĩtagwo Jose Kawambũi kana Kanyonde ĩyo rĩa usanii mũno na YouTube ndĩtagwo Jose Kawambũi Kanyonde guothe Jose Kawambũi Kanyonde kabisa na muthie na mbere na gũkĩrorera ceceni ĩno ya mwanya ya Sky Cable TV. Asante. Tutirĩkĩtie nawe marori kana nĩ ũrĩ mũndũ how happy po mere magwethe thutha wa hema mwenda tuonane harĩa thutha mũcemani na hau thutha wa hema nĩ ũndũ wa gwĩcina nĩ ũndũ wa hau sana sawa mũndũ ũgwĩtwo Kanyonde nĩ watũkenia mũno. Asante. Na mũthenya ũngĩ twagwĩta bado nĩ twĩna ũgoka. Sawa asante. Mũndũ ũgwĩtwo Wangari Samine ndakuona wĩ mĩtambo-inĩ mũno thengio. Tenda tukorwo tukĩgĩa mũndũ ũgwĩtwo Kawambũi na hamwĩra ingĩrĩte reke ngorwo ngĩtambũra ndũmĩrĩri cianyu inyuothe. Mũndũ ũgwĩtwo Aurora Njero ndakuona Simon 680 thengio. Faith Kare nimekuona uko ndani, Brown Yakuza, Tere Mwangi, PK Wanyo ike Honorable Eric Maina. Anne Mamshia naenda kuona wewe ni Mary Size thengio muno, Nicholas wa Mere wa Jere. Leo ndio tunakuda kuonesha GS Mati Masharia thengio, Winfred Farugu asante sana. Elizabeth Mwangi na Macd wa Kamwagi, Lucy Motua. Modo so yune wa boy bare ya Mogo, Lucy Kamau he Mureige Kawera Kugwera. Thengio muno. Faris anaenda na no ingera urauga atia Faris dramist. Yale tũgũthoma thutha wa hema. Mũndũ etwo Kawambũi. Kawambũi nĩ atũtwara wega biũ. Boina angĩrĩ haha rĩu. Mũndũ mwĩkeneri thengio mũno, David Gĩtarĩ, asante sana. Wangari Sami, onawe ũrĩ o hau. Ngathi na mbere kũmwĩra gũkũ nĩ gwa Sky Cable TV Kenya. Na tũmũrehagĩra mwagoto ũyũ na ngathi na mbere kũmũrika nĩ haha nja twĩ 9:45 megũkorwo magĩũka gũtũine. Na mũtikamake nĩ thauti citũ ũmũthĩ. Thauti citũ cio mũthĩ tigana inacio ũguo mwacikora tondũ ma tũtiraria mũno no nĩ tũkũhona ngai mbere ngona mũndũ wĩtwo Eliud Kimani akiuga train iko chanjo. Asante sana Eliud Kimani, asante Shiroga Asaika thengio. Mũngĩigua nĩ maitaratheka mũmenye ti gũtheke no njiguire he mũndũ ũcinũrire ndũga mũndũ ũtarĩ na homa rĩ nĩ wa kũu ũguo mũramenya. Man was thengio ageta mũndũ wĩtwo Jeff Kawambo, Njoro top scorer, Nancy Njoroge na mũndũ mũraihu makorwo makĩingĩra thĩinĩ. Jax Kafama Bugs, asante sana, nimekuona uko ndani na umeingia. Wow. Ndĩra mũndũ wĩtwo Boina akorwo akĩgeithia andũ hamwĩra tumagarĩte rĩu. Boina sasa nĩ wakinya na rĩu nĩwe mũceke kũngira kana nĩwe mũtungu na nĩ mũtungu tamakaima haha oka mũndũ mũtungu kũngira nĩ mũtungu nginya kũngira ũmũthĩ ikonire ngona thauti njega Wambũi ndiũkũrĩ tondũ nĩ ũngĩĩtĩkia no na kũrĩ o ũguo no tũgũthio wega nĩ tũkũhona. Wambũi geithia mwĩroreri. Yes mwĩroreri wa Sky Cable TV nĩ ndakũgeithia na niĩ nĩ ũgwetereire na nĩ ndoka ndĩihũrĩtie kĩrĩ na nĩ waingĩra nĩ ndoka ĩni na nĩ weka wega mũno nĩ gũkinya. Tũgũkorwo tũgĩthaka nĩ mũndũ wa ndarama hamwĩra ũyũ ũngĩ acokete yathi kũnyua tũmaĩ nĩ ũndũ wa maũndũ maya maratũma tũthauti citũ cikorwo cihana ĩni ici thauti kaitarehire kũmenya biũ. Jen Kanuthu thengio, David Gĩtarĩ asante sana. Jen Kanuthu okuo rĩngĩ Damshi Mwari wa Ndũng'ũ thengio, mũndũ mwĩkeneri thengio. Jax Kafama Bugs, Wambũi geithia mwĩroreri nĩ mũndũ wa kwĩra ũguo haha ũguo na ndiramekĩra tũmauge ũguo nĩ matheke biũ. Sawa mũndũ wa drama no tũthiĩ rĩu hamwĩra mũndũ witũ acokete. Jen wa Gĩthũrai thengio mũno. Mũndũ baba witũ nĩ akorwo agĩcoka nĩ aingĩra rĩu. Yes
Jane Kanuthu asante sana na kuona uko ndani. Elizabeth Mwangi thenge mutikari gate mundu etwo Samishage etho-ini muno ako ndani ya nyumba, na kuna watu wengine kama 7 hapo nje bado wataiba. Mmoja wetia namba tena mutigetere bei nene inywe ma namba no mureke heyo ne mwana ni mali safi no ne mwana na kogera sawa sawa. Elizabeth ndakuona David Getari namba ne guka Jax ka fama onawe thengio muno goko gwa Sky Cable TV Kenya hamura mareketie goko ne twekaga video coverage oiko ina igongona hau ugo no twite no tuke tucheze kama sisi na tumuyagira kindu kiega. Wena rwimbo hau uguo, wena kamweretho, wena hiki, wena birthday. Tari uhena mundu witu wena birthday umuthi. He, na ndiwe kuri orire. Rose the praiser. Hamura wabo yefagite reke nyabe ngoinire happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Rosie. Happy birthday to you. Etagwa mundu toros the praise and when birthday omothe. Ani atokenagia muno tukona ke kundu guku. DJ Party nimekuona umeingia ukaona salimika sana uko niko poa na turangengana. Benso Kiroro asante sana. Man Mwasa asante sana. Damshwa Dungo thegio. Jako na ene thegio muno. DJ Party akawa nimekam karibu sana. Na lakini lazima mtake tu nicheke na sitaki kucheka. Ngathe karina gakoro honete nego kunyizwa sa boina ne to viere hu sana we waigua si andamane okamenya gotiende gotie we waigua si andamane okamenya gotiende gotie gotiende ufio pia mimi niko na hapa mogo wa ikabura quickly cover na tuko wengi ndege kwa higa na kia toke hata radio kaya na toina ndeto cia kwa radio ukiraga ndone kosabagia Karingo sabagia tadori odoana wago sabio wenati okoru madori odoana wago sabio wenati okoru madori odoana wago sabio sikiliza siandamane hapo hapo Kuriodo kewetigeirie kanwa na kanwa kangadu mayo kuzabuzie na doka merie tomata mau makove no rondwire ga mutwagini endi yona maida magote na deto ciaku ni endi yona maida magote na deto ciaku ekia hau abisha sana stage mwana ndana ndo waingiro na na sejoroga asante sana mwa kabura thegio DJ Party asante sana modo mwekana ni thegio mwana usijaraga tuweza nimika sana mami Kirania na wera yorutaga na mawera maitu mathiete kuhanana ndama yo busabusie ukirae oh yes mbona rangi yako agira rangi tu tucheze na rangi kwanza angalia dancing style hapa itabidi nimeongea asante sana kwa nimeshare mpaka Uganda.
Riro ndumanite ciama nyingi na thuriaya matiriro butu ndumanite ciama nyingi na thuriaya matiriro kove utira ni unyenda ni ukungurira nyumba kirire sua ni ndarega muina kuikira ukani ndarega. Hata mimi nimekataa kabisa. Jose Kroko nalikana kengani ndoka ukawageithia dadi wanyu muno kugaithika hau uguo nitwathomaga na muiritu gwitwo Lucy twari ndugu muno ithe wawa rigitonga na rimusi munene wira-ini Lucy ni andwa rire gwike na kimwira anyandike wira unjira nenda kungurira nyumba kirire sua ni ndarega muina kuhikira kagu ni ndarega. Atumia ontera ni unyenda ni ufungurira nyumba kirire swa ni ndarega vyukurira ni ndarega thutha-inĩ tũgatũrania nĩ warĩkirie kothi mũnyeni no kĩandĩkwo wĩra ndũrĩ watinda wĩna rũgũrũ wendwa wakwa kana nĩ itherero na kamũthia ndĩko karorũkagia moto wĩkaĩke biti mũgogo kana tendera ũrĩkanĩra ũtingĩgiria ndeto yĩtake. Salimia dadi kama wa Esther Guitarist by professional. Soma yote, nimesoma yote Jose, utalipia. Bere masharia thank you muno. Ana kirari kara kwa mandigiri ngosubiririe nina mwihoko atwe niwe ugekira kira gĩa kwambete ti andu moke konduri nduconaga kĩiyũri hinguria maitho urore wone uciaku na igathikĩria mĩgwa na kamũthia nĩko karũrũkagia moto wĩkaĩke switi mũgogo tanatendera ũrĩkanĩra ũtingĩgiria ndeto yĩtake. Etagwo Mũina no aratũtwara ũguo wega biũ. Airĩtu arika rĩakwa mandigiri ngũcũthĩrĩirie ndĩna mwĩhoko atwe nĩwe ũgekĩra kĩara gĩa kwambete ti andũ moke kondũri ndũconaga kĩiyũri hinguria maitho ũrore wone ciaku no irathikĩria mĩgwa gakamũthia nĩko karũrũkagia moto wĩkaĩke switi mũgogo tanatendera ũrĩkanĩra ũtingĩgiria ndeto yĩtane. Jose Kroko nĩakagwo nimemikuja juu yenu. Sawa sawa, tasoma zote dadi. Hata pia unaweza kushambania na wendo lolote kuona wewe Jose wake ng'ang'iwe. Wewe king'ang'iwe. Tiga kono gĩtũma na ciama mwanake ũyũ gĩtũma irĩtwa rĩakwa rĩ ndũgũ riganĩrwo kĩamĩo
Igamero nigetwa itikari nindarega mwana kioyo nini ndagotigire ndamenya tumire wa mirongo etatu igute muduri mukorokota wa iti yomborori okereire unore ndajete wiyeya Kadri kwa shima degi mwana nako na eme sa koine Jose Kroko de Remsirem Sidem Dige Sari Meni Waji Komodo O Wezota Mawitu Mwana nagi kona bende ini mono Ilai kauru wanore anyendeko nesiti oyo nebokanagia ngoro yakwa ukoigwa ora sukari ko aizangoro igithira riu ana mukawa muthamaki ukoigwa mwana kioyo nenie ndagotigire ndamenya tumire wa mirongo etatu kigute mundu uri mukorokota wa iti yongorori okiriire unore ndajete wiyeya Wapindulu ya wapoi Kadabo meye Bena muda soka mana mwasu wa manafe Eni yagyo Ikopo inandasokio nda ya maizo Tiarwane ngendi ngenda koenio kana nyononge Tanio nawe nyamana sari komanda re nasio Tokienda na tandore ukwenda ganga irangoro Mwana kioyo nini ndagotigire Tamenya tumire wa mirongo etatu Kigute munduri mukorokota wa iti Yongorori okireire unore ndajete wiyeya Kadri kwa shira ni chakuchuna wewe Unajua mispanga ngui Leo boga thank you muno Nere waji kurajos Kana muno izo charas thank you muno Jose Kroko nere kaugaleo kanyonde yako wapi Kanyonde ingira tena muno Kama waesa wene araigagwo Wakune kutondo kore kuthebe akinaga Nibe kioni birimo marebe na kiara njira Ni arigagwo wakukwega gukoragwo kwinako Mwana kioyo nini ndagotigire Ndamenya tumire wa mirongo etatu Kigute munduri mukorokota wa iti Yongorori okireire unore ndajete wiyeya Twende Ete kwa wapo Kana wapo Kamwita kwa wapo Tonda kitungu hakokera Ana mwana takwa roha kero hakokera Hauna kilete kera Nekia hawo Kero kenye chikogoro kayoda Chikogoro kayoda Kani mikeni sana Kanya ikateza sante sana Nimependa huyo Koraine yaku niye wathurire Ugitigaire tuothe ukiugania Amiagoya wanake ukigania Ukiuga ni ukwenda kwake muciĩ nawe Tũtarĩ nawe ndingĩhota mũciĩ ũyũ Onawe ndũngĩhota tũtarĩ nawe Nĩwe ndĩ bamenya niĩ ndĩũikanga Rũgendo rwa maica menya tũrĩ onawe mwendwa Rangers, asante sana ketu waka tagaze jandona kwa ikira asante Iririkana ikia twarĩ na thĩna Ngai twao akĩigua mahoya Agĩcokia ihoya ndarĩ twoete Na nokĩo ngũrũgama njuge arokunyo Tũtarĩ nawe ndingĩhota mũciĩ ũyũ Onawe ndũngĩhota tũtarĩ nawe Nĩwe ndereba menya niĩ ndĩũikanga Rũgendo rwa maica menya tũrĩ onawe baby Ciana ici citũ nawe mũthuri wakwa nĩ Ngai twoire akĩigua mahoya hĩndĩ ĩrĩa ũkũnyua njohi ngũkũ ikagamba ririkana mũciĩ no tũgwetereire tũtarĩ nawe ndingĩhota mũciĩ ũyũ onawe ndũngĩhota gwaka ũrĩ wiki nĩwe ndĩrĩba menya niĩ ndĩũikanga rũgendo rwa maica menya tũrĩ onawe baby
kunywa njoingo koikagamba ririkana baby nie no ngweterere totari nawe ndingĩhota mũcio onawe ndũngĩhota gwaka ũrĩ wiki nĩwe ndereba menya niĩ oikanga rũgendo rwa maica menya tũrĩ onawe kwendwa
mane dukai kone pele aduma kemana dotige kuma menyi diande tosi to enawe Nadiga tiga komanga kore awe unyonetie kwa heri na enda wakuona ni muriotie Nadiga tiga komanga kore awe unyonetie Namshimwana wadamu Wakori na wayetu Nali waji kwa bishop Defu Kemani Nena mwanya mweme kako ine Zaini ya mwana Ikina bibi yawe ndonyo wale kue Na beso siya dino kaluwa Ewo di kuona siyari Mwisama mwani ukikinya Okaga tene Nigeta nani tamia Tokaga ya nanawe Mwisama mwani ukikinya Okaga tene Nigeta nani tamia Tokaga ya nanawe Iko airi na ito Kuona ni muriote Nadiga tiga komaka Iurewe unyonetie Kwa airi na ito Kuona ni muriote Nadiga tiga komaka Iurewe unyonetie Adoida gana mweke tore tuikaga Ama vitoneme ya tuikaga Dena tuko tukireka Ore tureka wega fiu Idutire kana ni ukora Ngome ukenyenda Kana ni idote Agani gaga wakwa wangoro Tatire kana ni ukora Ngome ukenyenda Kana ni idote Agani gaga wakwa wa maisha Iko airi na endo Wakuona ni muriote Nadiga tiga komaka Ni urewe unyonetie Kwa airi na endo Wakuona ni muriote Nadiga tiga komaka Ni urewe unyonetie Raja tu shambara tu shambara Shambara Ada muna muraki Gaita niya leo Ukigeithania ugiora witagwo mera maritwa maku namba ya M-Pesa omahe oginya maikie kanyamu coke omera witagwo YouTube Facebook na kundu guothe Oh yes Nyine ni jitagwo Boina Na jitagwo Boina Msupa Boina Msupa Yes Ni tondu ni wera warutetwo we na ni wonekaga ta warutikite Akirima Na mwana uyu aciarirwo kuria Nakuru City Yes kumbe Nakuru kuma indo njega akirehega biu mwana uyu ni wa Nakuru City na ngihurukaga guku Nairobi tondu njiguaga nikuo mbeca ithondekagirwo ikiona kaba guikara hakuhi na mbeca ni kaba ngiikara hakuhi nacio biu Oh yes eni hena undu ungi watiga ati mundu gutumite ngeithio nao ni ndenda kugeithia kada iho igwitwo Andy ya kuria Kikuyu mwena wa Abura amukira ngeithi ciakwa nyingi muno na no nyende kugeithia twana twakwa to ni njui ni twanjindorera twana twakwa ni ndimwendete muno na nderwo ni Wanja Asali anjira ndakinya guku njire mashabiki ma Sky TV mwamukire ngeithi ciake anawapenda bure thengio muno yes mamukire ngeithi cio cia Wanja witu ni tumwendete muno ni atukenagia na tuko tukiga mundu witwo Samishege akendiga gutuhuka tondu ndatuhuka Wambui thengio muno Ngai wa muya kurathime na gwike wega na twagwita ringi ugacoka lazima na ni wangenia thank you ni biu aya ndenda tukiga mundu witwo Samishege aturingithirie ciganona tondu murakimenya uria gutarie rekio kia mwire uria kuraikaranga ndamci mwana wa ndungu thengio muno ndakuona ona kama witu ni muramuona hau thutha niwe wi thutha wakwa Sami ngikinyete haha ukorwo kimageithia amwe tuthiete riu na mbere Yes. Yeah.
Dama thank you muno. Thank you muno Nele Wajiko. Elizabeth Mwangi asante sana. Shega nenda koro okirado no wakinya. No heba thina waku wothe. Ata nĩ njũĩ. Nĩ njũĩ kwaria mũno mũthĩ. Aca ndiraria niĩ reke ngire na ndikwaria. Kuma rĩrĩa twĩrĩgaire nawe nĩ njemanĩtie na mathĩna maingĩ mũno. O Ngai akĩrĩ o gĩtĩ-inĩ. Kamau-ĩ. Ndaiguire mũndũ ũtarĩ na homa wa Illuminati. Asante sana. Nũ ũraugĩte ũguo tondũ niĩ ndiraiguĩte ũhoro ũcio. Niĩ ndaigua ũmũthĩ. Nero nĩ kairĩtu getagwo Kanise Karema. Nĩko gakwĩra ũguo. Njĩra atĩ mũndũ ũtarĩ na homa wa Illuminati. Nĩ ngoretwo na homa thikũ 4-5. Rĩu maũndũ macio nĩ ma Ngai. No rĩu ndiramenya homa ĩyo ya atĩ ndũrĩ nayo wĩ Illuminati. Niĩ na nĩngwambĩte kũria andũ aigana ũna kana mena. Wewe wĩna homa? Nũĩ. Nĩwe ũĩ. Kamau wĩna homa? Ũmũthĩ nĩ mũraigua ta ndĩratheka. Wewe wĩna homa Kamau? Ũguo nawe ndũrĩ Illuminati. Ũrĩa ũtarĩ wothe. Nĩ wa Illuminati. Nĩ Chege wauga nerirwo nũ. Chege nĩndoka ũgĩtũringithĩria nyĩmbo cigana ũna nĩguo andũ aya makĩmenya nĩ ũkire matikauge nĩ kũrega ũregire gũka nĩguo tũrĩkĩrĩrie na ũcio ũngĩ ũgũkorwo wĩ haha ũguo. Andũ mena homa ũmũthĩ nĩ mũkũbidi mũtwelewe. Nelly Wajiko thengio, Elizabeth Mwangi thengio, Fenwa Steven wa kũrĩa mwena wa Girigiri thengio mũno nĩ ndakuona. Na mũrauga inyuothe mwĩna homa gũkũ. Hi. Na nĩma mwĩna homa inyuothe nĩ ndĩreciria. Tata ndikũina mũno. Ndĩnjũĩ nĩkĩo gĩatũma ndĩngĩtheka. Macambĩki maitũ macikae kĩmbo tafadhali. Ta mehoe tondũ niĩ ti niĩ. Kamau emotige. Bata nĩ makuona. Nĩ manyona nĩ makena nĩ njũĩ. Ĩni biũ. Tũtikũina mũno nĩ ũndũ wa homa. No ndĩna ka sister gakwa gegũka kaine. Baadaye getagwo S Queen. Wendo na gongo kwĩra nĩ ũri nĩ umage mũndũ iho ong'ona ng'ong'ana ciaga tuĩkania kwa mũrata wake gĩkũyũ-inĩ ndũgũ nĩ makinya mũrata ngĩkũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe wendo na gongo kwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia mũndũ iho ong'ona ng'ong'ana ciaga tuĩkania kwa mũrata wake gĩkũyũ-inĩ ndũgũ nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe rora thimũ-inĩ ngona mbica ngamici marĩa twekaga na tũmaica tũthaka cimbũ andũ magatũhandimaya tigithũra njokerere kumaga nĩ gũcokanwo ũkahutia kĩrĩa wahutagia nĩ macami ngaũrera Kanise Karema kageithio mũno ndĩrerwo arĩ o mĩtambo-inĩ 1-2 arĩ o kũrĩa mwĩki Amenya nĩ wa mbere kũrugũria wendo wakwa itũ ĩũkana njĩthĩ maitũ witũ nĩ atũire njĩraga kũhika ti mũikũrũka na twĩrĩ mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru ruo rũrĩa niĩ njiguaga amenya nĩwe wa mbere kũrugũria wendo wakwa itũ ĩũkana njĩthĩ maitũ wakũinie nĩ anjĩraga kũhika ti mũikũrũka na ndĩrĩ mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru ndoraga thimũ-inĩ ngona mbica ngamici marĩa twekaga na tũmaica tũthaka cimbũ andũ magatũhandimaya igithũra njokerere
magone gucokanwo ukahutia kiria wau tagie ana mesa migahorera irituga kwa hindi ria waciarirwo gwakwa ni kuigirwo ngamia na waciarwo ngigotwo ritwa ria mami wakui ndi mwanage kaingĩ na tondũ nĩngwendete mũno kairĩtu gakwa ndingĩenda kwarĩ na thĩ yuna ndathimbisi magana mũciĩ na nĩkorwo waigua ciugo ici thikĩrĩria mũno ciugo ici cia Ngai na wacigwata nĩũgateithia. Sikiza rumba sauti ya Mũgĩkũyũ akiwa na homa Siya pakai ndagĩkire meciria bakũgĩta gũoca na ta mũciari ndirĩ hĩndĩ ingĩkira tondũ thĩno ĩihũire gwati mami na nĩtungumania mũno mũno mami nĩguo mami ũgaikara wega ĩtĩkĩra kũnoga na kũhũthĩra hakiri mũico nĩũgakena ikĩrĩria mũno ciugo ici cia nyũkwa na wacibuata nĩũgateithia. Kama wa esta Iberia nyina wa esta Inawe mwendo arusi Ando makwedete Uogethie na njĩra arusi Menda gomba kuone Nawe mwendo arusi Ando makwedete Uogethie na njĩra arusi Menda gomba kuone Etago semishege Iwa karatina na ndĩmũrona ũrĩa hĩhĩtio nĩho Nani ndĩranoga thutha ũyũ nĩũroka wega tiga nĩ kahoma kau tũkamake nĩũkĩte wega mũno baba witũ na he mũndũ anatuombia tupone. Asante sana Ndeli Wanjiko. Thank you. Image gona baito maku Mota jato tuko Agua odio akuke Gaga taimere arosini Nawe mwendo arusi mami Ando makwedete Ugethie na njĩra arusi Menda gomba kuone Wanyonera mũirĩtu mũthaka mwerũ muoreri Mũirĩtu tari negene wonetwo Ngai akĩendaga Ndaigua nĩono agĩkomba na nĩohete gĩtambaya na nguo ya madoadoa mũirĩtu ũcio roba Tumwega mũno na mumano mũno na mwendia gendi ehetwo hano agathukia kĩongo akona wega ndwathiĩ rĩrĩa othe ũngĩkorwo arĩ maraka ndarege marikĩre ndũgecirie wĩke ũru acicoka mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru mami acicoka mũciĩ Mwana wa ndogo ake na mũno nĩkũigua Samino wakwa atĩ nĩmekũinũkania na thigũkũ ĩno mũmenye next week nĩ Ngai babu warũragĩrwo Gĩtĩthi ciame kũmũcaria na nĩnamwenda Anjĩrĩria kwa Mombatha ndakũrũcio raini Ndathiĩ nginya Nyamakĩma kũmũcaria thitĩnji ya gwitũ Ero hau ngakinyĩte nĩmaitĩka Yesu mwega na mũmanu Ona mwendia gendi Gathukia kĩongo akona wega ndwathiĩ rĩrĩa othe ũngĩkorwo arĩ maraka ndareke marikĩre ndũgecirie wĩke ũru mami macicoka mũciĩ ndũgecirie wĩke ũru macicoka mũciĩ nĩmenyete kũrĩ wendo nĩ ũndũ waku tu webibi amenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene
sine kendo ni itare do na ne na be ni re to ai kania ri mono na kurire ri ko atile ge koyo wa higira abire twere rosa ki fungo kede rongi mera vera yura yamana ya mumana mo angane makore kereria nai matiri tigano achiko akibetoro nanire kini ako kiri akita ndetio wangu irangani ikyo kwa ya burire mera ko kenana kena kurasinie ikyo kwa ya burire mera ko ndase siari matora nime karani nyabra thank you brother shukuru wako asante sana moto always soda mande dono wa ngandele watu thank you mono kawararo eta kwa samishege leo kono waskai kebo TV Kenya ekwato muragira mwa toshi omudanya wathasi nyomwe watora wako ate ni naganginya ngakuro mami dakunire ogesabuite umani wakyo ngaine wakaro kigosema kinyoki hede nitogasemania to aranganie niwanyendire onakihikero kinute imainire akiku ikiongwa ya mburire mbirongo kenana kenda ngurasirie ikiongwa ya mburire mbirongo ndaseria ciari matura thime kwaka ikiongwa ya mburire mbirongo kenana kenda ngurasirie ikiongwa ya mburire mbirongo ndaseria ciari matura thime Mbona naweza ingia mbona thank you mbona karo nyabra thank you mbona ndakona imesabo Elizabeth Mwangi thank you mbona wetu anda ma thank you mbona ndakona yoda imesabo ine esa wasa mishire Yetimo esta dakwirite o kajuma ni arena onura mbura goro yakwa atondo tihu agakamori agokira kamokiri korire tene nire kwaria kamokiri korire tene nire kwaria ene sokyo kwao onarora shoni kwenda akana kandute maitude hukua ene sokyo kwao onarora shoni kwenda akana kandute maitude hukua tata yeni kisoka mbona wetu arasi nwethi onamba nataka namba ya rats iniwekaega murua maitwari guoko mami eturi mutumia ya sokyokuo muikazo juro manona soka kwaliakea thosanyi kwenda kuma kume kwaliakea thosege kwenda kuma kume tuinene sokyokuo naruracioni kwenda nokana kanute maitune hukua ene sokyokuo naruracioni kwenda nokana kanute maitune hukua Elizabeth Mwangi wana ushoke kamuri tania tunekano asoke ikama weta kihikia kairetu gaka muru maitonyerire ngerondo gwati atondu kwira batiyugithuri watia ona itamuĩ ngĩtatimo tũkaracie ona itamuĩ ngĩtatimo tũkaracie inecokio kwao na rũracio ndikwenda kana kandute maitũ negũkua inecokio kwao na rũracio ndikwenda kana kandute maitũ negũkua ĩwa maria nĩ ngũkwĩra niĩ ndĩna mane wonire inamagĩkĩrenio ĩnĩonire ũkendia niĩ ndĩna mane kũmona twĩna ndariri ciao ũingũrĩra ĩmamĩingũrĩra ndũingũrĩre ĩmamĩingũrĩra ĩra ĩra walalu walalu
nĩ marega gũcoka kwao. Iwa Maria niĩ ngamenya thĩmbete na marĩ ho kamenya ũthekio ti kwendo na wamenya ũthekio ti kwendo thĩna mane mwigego irĩte kanja ithuku oingũrĩra imami ingũrĩra ingũrĩra imami ingũrĩra. Natasha Jax, asante sana Kiki Wanyeje, kisha asante sikuone na Ivasha thank you kwa kwenda kukuna asante sana. Ena kama ua estala siara makehe na diesami ikisiare keindo na tae motuga kode na makaire tuile motuga kode oye igorera imami igorera yo igorera imami igorera. Kamenya wamenya mwiti kwendo ina wamenya igũthekio ti kwendo ndĩna mane mwigego ĩrĩte kagia itiku oiĩ igũrĩra imami igũrĩra igũrĩra imami igũrĩra. Gũthekio ti kwendo kĩa biũ. Karoli Nyambura Elizabeth Machi. Ina wenda taũro ciara kĩhĩndĩ na maĩ na ndiĩcami igĩciarekeire tu ewakaĩ mũtuga kondĩ na makaire tuĩrĩ mũtuga kwende oiĩ igũrĩra imami igũrĩra igũrĩra imami igũrĩra ikeigĩra konia ĩna ũnjokerie tondũ ndiamenyete kana nĩ mũrata waku ndĩkaire tũteanĩire gatarĩ na mwene na ngĩtũcira no kinya ndĩgathũkie rangi rĩrĩa twanirũraya ĩthikĩrĩria twĩre tathiaga Nyandarũa ĩkũrora mũgũnda takinya Naikuru ngĩona kairĩtu thitĩji ngĩrũgama ngĩkoria kuma kũndathiĩ kũ kairĩtu gatĩnjĩra ĩkwone njĩrĩ na karathiĩ cukuru ĩrĩkĩnamo na mbica iria kaimana cia ciĩrwo ngari-inĩ macũngĩrĩro tũthire nginya gĩceceni ikĩinjohera tondũ ndioĩ nĩ mwendaine. Mapinduzi ya Sami ĩgacokia cukuru Jumatatũ kenda ndiakora nĩ tweranĩire kana gĩceceni macũngĩrĩro tũthire nginya Naikuru kĩrĩa bibi yake nderoreirwo nĩ ciana gĩkĩmwe kĩigire ũcio nĩ Sami. Kĩgacokia cukuru Jumatatũ kenda ndiakora nĩ tweranĩire kana gĩceceni kĩrĩa bibi yake nderoreirwo nĩ ciana gĩkĩmwe kĩigire ũcio nĩ Sami wa Karati na Ngai. the finest. 1, 2, 3 somara tũine rwĩmbo rwerũ na rwĩmbo rũrũ no ndirekereirie audio ĩkauma rũciũ na by Wednesday next week tũgakorwo na video so mũtũhoere mũno No nginya ndirekĩte audio mbere ya ngĩte homa no ngoma nake nĩ mũhote hau nĩ hatheru biũ no nginya tũrĩtuĩka kĩrĩa Ngai endaga nĩma nĩguo biũ no na homa ĩno ĩtangĩgĩkĩra ũmũthĩ tũrwarĩte kuma rĩrĩa kuma rĩrĩa twĩrĩgaine nawe na nĩ ũrangwatirie kuga nĩrĩ karũ ũrangwatirie mwĩna kama ye ndingĩgwatia homa kana nĩ tũikaraga harĩa na harĩa kana nĩ kama gĩgũcokera mbũgũti ũrimũ eti ũrimũ Jesi wa mama njĩrire Sami mawendo ti ũrimũ na niĩ nguona tarĩ ũrimũ nĩ ũrimũ tondũ makorwo ti ũrimũ nĩkĩhingĩtie hwaĩ gũcokera mbũgũti ũrimũ eti ũrimũ Jesi wa mama njĩrire Sami witũ wendo nĩ ũrirũ na niĩ nguona tarĩ ũrimũ nĩ ũrimũ tondũ korwo mati ũrimũ nĩkĩhingĩtie hwaĩ irimũ nĩkĩo kuona kamaconi Nika mami ke horo pia kaorera
gĩtũmi wendo nĩ ũrimũ nĩkĩo kwĩyũmia na coni ĩkama mĩkegũrũkia ngahorera gĩtũmi wendo nĩ ũrimũ. Coming soon. Wasamishane. Ikamau ito aesta ikegori neria dadi ona korokire no rimo okekagia mutumia ina esta watigire toigana niguona wendo riri Kamau ito gatanga iwo idadire kegori ekyoria makoro guona kire no rimo okekagia mutumia ina esta watigire toigana niguona wendo rĩũrimũ nĩkĩo kwĩyũmia na coni ĩmũthondie gũrũkia ngahorera gĩtũmi wendo nĩ ũrimũ nĩkĩo kwĩyũmia na coni ĩkamba mĩkegũrũkia ngahorera gĩtũmi wendo nĩ ũrimũ yoka. Okay. Coming soon. Yasamishane. Itimoha esta wa mami iwidadire kekuria kuria dadi ona korokire no rĩmũ ũgĩkagĩa mũtumia nyina joe watigĩte arĩ twaigana nĩkuona wendo rĩũri itimoha esta wa mami ikekuria ona korokuona kĩũria gĩkĩ ndani kĩrĩ no rĩmũ ũgĩkagĩa mũtumia nyina joe watigĩte irĩ twaigana nĩkuona wendo rĩũrimũ nĩkĩo kwĩyũmia na coni ĩmũthondie gũrũkia ngahorera gĩtũmi wendo rĩũrimũ nĩkĩo kwĩyũmia na coni ĩkamba mĩkegũrũkia ngahorera gĩtũmi wendo rĩũrimũ. Wapia ndelu. Nĩmwe iwara magũthakara. Etagwo Samito. Wakaratina. Nĩmaitũ waku ihorera ihorera coni egũrũkia horera nyonekana ndake mũciĩ egũrũkia mahorera ĩtondũ manyigatĩte airĩtu atano ngĩciragia atĩ no wendo nĩkĩo kuona ma nĩ ũrimũ ĩkĩ ũrimũ kĩa kwĩyũmia na coni egũrũkia ngahorera kwĩyũmĩrĩirie na coni ĩmũthondie gũrũkia ngahorera gĩtũmi wendo nĩ ũrimũ. Rĩu rwĩtagwo kwĩyũmia na coni ona egũrũkia ngahorera tu tondũ wendo nĩ ũrimũ. Nĩ ũrimũ wa biũ. Ĩrokuma next week Wednesday Thursday ũguo nĩtũgũkorwo tũkĩrĩkia video so tũthiĩte wega tu. Kamau wa Esther mũno kwanza ũngĩkagĩa mũtumia watigĩte irĩ tũigana kuona wendo nĩkĩ nĩ ũndũ nĩwonete wendo nĩ ũrimũ. Tata wĩ mũhiku kira nĩatigĩte ira nderwo kaũndũ ta kau ta ũria mũndũ ũyũ toka Roa Madimpo nĩ egũkũhe mariboti. ingĩũkara ũhũrĩre thimũ tharĩkia ũnjĩre kana tata nĩarahikire ira. Sami nĩ ũhĩtagia. Ndihĩtĩtie nĩgũkena nĩ ũndũ wa Ngai na Ngai amũrathime mũno kũnjĩta gũkũ nĩngũremetwo nĩ gũka nĩ kahoma ndacoka ndauga no ngwĩyũmia tu ũguo ndĩreyũmirie na coni ona egũrũkia ngahorera noguo kwĩyũmia ndĩreyũmia na tata tondũ turarĩ nake hĩndĩ ya corona ti thiru nĩ njũĩ ti thiru andũ megitĩre gwĩkĩre mask andũ ma sanitize na andũ meke social distancing no na kũhana ũguo tondũ nĩ kũhingũku hanini rĩ tũreyũmirie nawe hĩndĩ ya corona na tũratobora na twatobora ona haha hatigarĩte rĩ hau hatigarĩte no tũgũthiĩ wega tũgũthiĩ kĩrĩu. Ngai amũrathime mũno mũngĩkahoya Ngai akamũhe. Nĩ twakena mũno mũndũ ũyũ Sami Chege. Amen. Ndĩna kairĩtu ga sister kakwendaga karĩkie show ndagĩka ithano tu. Ithuĩ tũtirĩ kĩndũ kĩrĩa tũngĩka atĩ no nĩ ũngĩamera mateka tatarĩ reke njĩre andũ Tamaka Sami nĩ ũrahĩtia na nĩ ndihĩtĩtie handũ reke ngumbũranie wega ta wega tata ndarĩ kĩndũ ona mwoka gwake ona cai rĩu okay nĩndakĩnyua maĩ mahiũ hau nja no tondũ Ngai arĩ ũgĩtĩ-inĩ rĩ Sami wahingũkĩra kũ mĩromo mĩmero ndinamenya ngwĩciria nĩ ũndũ wa music. I like music. Music is my life. Kwaragia atĩa rĩrĩa tuma nawe hau nja ndĩkwaragia ona ngũkwĩrĩte ndikũina tata nĩ atũheaga kanyamũ kanini ga kũrĩa hĩndĩ ĩyo wakinya no nĩ njokaga ngainũka na ng'aragu nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ hau tafadhali mũndũ wĩ hau ũngĩenda kũrũgama na Sami Chege mũndũ ũngĩkorwo na igongona rĩake that is no wende njũke ngũ performere ona rũciũ
thauti nĩ yathira rĩu ũguo tũkuga thauti nĩ ũrire nĩ yacoka rĩu biũ rĩu nginya ĩgĩcoka ndũngĩũka gũkũ ũcoke mũciĩ ũyũ nĩ mũciĩ mwega biũ wa kĩrathimo nĩguo namba yakwa nĩ 0706 nĩciahe mũndũ ũngĩnĩpinĩra hau ũguo heana ĩikarange hau ũguo nginya mathaa mangĩ merĩ ũguo 06 635 068 068 Sami Chege niwe Samuel Chege Samuel Chege M-Pesa mwana wa Mbui mũngĩtũikĩria kanyamũ igua nĩ ũkũhũrĩra thimũ njĩtĩre igongona ndĩna bandi yakwa ĩtagwo Karatina Boys Band kana Karatina Finest so no tũke na tũgemie igongona rĩaku twĩna Kamau wa Esther na the band na njigue ngoro iganĩire na Wambui wakwa nĩ gĩa kũrũma nĩ ũndũ wa ihinda rĩu ngoretwo ndĩyarie tata wĩyarie ũcio ũngĩ agũtũinĩra tu rwĩmbo rũmwe egũtũinĩra rwĩmbo rũmwe kana igĩrĩ nĩgetha mone sister yakwa wĩtagwo Esi nĩguo Esi Queen wĩyarie baba witũ reke ndĩrĩkie kwĩyaria atĩ nĩ ũndũ wa ihinda rĩu ngoretwo na kahoma ndikoretwo ngĩina mũndũ ũngĩkorwo na kanyamũ tu mũhuko angĩigua no wende kũrathima Sami Chege nĩ ũndũ wa nyĩmbo ciake ingĩra YouTube subscribe Sami Chege na ũcoke ũingĩre M-Pesa-inĩ yaku ciringi 50 ciringi 20 nĩ igũtũma Sami Chege atuĩke nĩ akinyũkia ikinya rĩngĩ rĩmwe nĩma Ngai amũrathime mũno na muonekanĩre Merry Christmas na Happy New Year thengiũ mũno Sami witũ haya tũra tũkorwo tũkĩingĩra na mũndũ ũgwĩtwo Esi Queen nĩ wetwetere nĩ ũngĩkinyĩte handũ haha ũguo Sami witũ ati umesema nikukoli ni ukitoka Esi nĩ wetũkorwo twetereire haha ũguo tũrĩ mathaa maitũ no gũthira marathira ũkĩo tũringithĩrie rwĩmbo rũmwe sister ya Sami Chege karibu sana mami Nyandarua upcoming thank you mũno Karoma ndipo nimeona Kahuria Sinye nĩndakuona Caroline Nyambura thank you mũno Karibu wangu Wahumo Israeli thank you mũno Kamiko Kapri na andũ aingĩ thank you mũno Kĩgombe kũrathima na gwĩke wega Eni Karoma ndipo nĩnyone mũndũ ũtoke Rick handũ agĩgwĩta mena mũndũ ũtoke na tumarigani na mekũrĩa mekumĩte magĩũka gũkũ ũguo nĩmegũgwethete mũno Esi arigithie rwĩmbo rũmwe kana ũguo na nuthu to mathaa maitũ no gũthira marathira nĩtũndanĩra niĩ nawe mwanake tũkĩrĩa thĩna mũnene ũkĩrutanĩria na niĩ ngĩrutanĩria nginya tũkĩgĩa ũima na kĩndũ gitũ rĩu araramia kiugo ithe wa Serafina ng'ombe na mbũri kwĩre cingĩgĩũka no tikũracia baba nĩgũcokia ngatho nĩgũkirĩrĩria mũthuri wakwa yenie papa nĩgũcokia ngatho nĩgũkirĩrĩria mũthuri wakwa ciugo cia Ramia rĩu araramia kiugo ithe wa Esi Queen ng'ombe na mbũri cingĩgĩũka no tikũracia papa nĩgũcokia ngatho nĩgũkirĩrĩria mũthuri waku iko Esi Queen nĩndonjaga biũ hapo koinia twakũrĩa kuo Shiko Kakira thank you mũno Mary Gacoya thank you Karibu wangu Israeli thank you mũno ndamona maimasamoine biũ thank you wapindiru ya Esi Queen mũtumia wakwa nyina wa Esther tiga kuoya mĩri gacoke kwanyu ikara thĩ tarĩrĩria ũhoro ũyũ mũirĩtu ũyũ ũratũma ũcoke kwanyu mũirĩtu ũyũ ũratũma ũcoke kwanyu ngĩkwĩra niĩ ndimũĩ
ona ndirenda muona ringi ndimoe ona ndirenda muona yethiaga tũrathiĩ tũrĩkĩrĩirie ũguo ũyũ nĩegũka next time tũkwendaga tuone muona waraina nĩguo tũkwenda tuone kwanza waraina angalia cheza kama yeye Etsandohana soimani angali nake na waigua tena tendigwo na wega wĩira wa mani atendirenda muona ona rĩtwa rĩake niĩ ndirĩũĩ ona rĩtwa rĩake niĩ ndirĩũĩ thimaeni niĩ ndimũĩ tũndimũĩ ona ndirĩ twamuona rĩngĩ tũndimũĩ ona ndirenda muona iko hiyo mkatiko ya AC iko ndani kabisa iko AC queen hapo ishoka kadoguma ndiye maodo ukomode ni mahesanu gobeida muendo ukazirithie niko igwadoni sorry gobeida muendo ukazirithie niko igwadoni ikoira sorry I miss you sweetie honey sweetie I miss you sweetie honey sweetie oi Hana mono ginya weheria metha gwake nyũmba ciana ciroria nĩkĩ mapika wanyi
tugeithanie umirorete go YouTube gutie kwaria muno matha ni mathia ndo ne matha ma news makirorete gukinya riu sawa sawa jitago Queen wa mdogo ukithi YouTube ukwandika wa space mdogo wa mdogo mwari wa mdogo in short okay the Queen de nyina waya oh thank you muno jitago Esther sawa sawa ngai wamwe akurathime na gwike wega kama wa Esther ndenda korwo kigeithania tuko tugicomora ukugeithania ona area iharia tata wanyu ndai na uru ni mwega biu na thayo muingi ane na thayo muingi tukimageithia tutiaikena na twacokia ngatho ni gucera guku Sky Cable TV niguo na ni ndakena muno mundu toka ma ndimwendete muno ni kwitwa na gukata kirondo wa kawaida ni biu sawa hena mundu kugeithagia ngeithie brother akwa Timo Esther ngeithie mutumia akwa haria Ruiru na Esther kana Monica no theri hautinie na ngeithie jesi yakwa yothe ya hau Ruiru Hilton na jesi yothe ya Gatanga kuria gwitu gicagi muci thengio muno mundu toka ma mundu wetwa Ras ndendo nawe ugeithanie ndagika kuota ya ndagika gaka no njoire iguru oya iguru biu ndari o muraihu oya iguru biu ngicomore gucomora ti hinya thengio geithania gucomora ti hinya ii hamaritwa njitagwo Munju muciare ni Gicwige na Nyambura ni no ngeithie andu eria tatugua kuria Gatundu kuu nikuo mucie na njuge ni gikeno gukorwo njereire Sky Cable TV niguo muthenya wa muthi ni twikana maingi ikwenda kwaria muno tondu ngitunda kakuota thengio na heo ndagika gicunje thengio na njuge ni ngatho muno ngai wamwe akurathime na gwike wega na ni ndacokire timu yothe tumana guku Samia wa Kawambo yothe timu kama acio wa Marebe mundu wothe tumana kia Sami Chege thengio muno ni ndakena ndi mundu mukenu muno ari othe tuma nao nginya thaa ici tuthite kurikireria ngai wamwe amurathime na mwike wega I wish you Merry Christmas ndikomera Happy New Year no Merry Christmas ndamu wish nitugucemania ringi ngai enda reke itobe tukarie thiguku nitugucokereria no tabarira icio ingi ni gukorwo igithie na mbere ndukanaume hau uguo uthi na mbere na gucifuata Merry Christmas na wapenda sana ngai wamwe amurathime na mwike wega o nginya ihinda riria ngacoka guku kwaherini akiri andikiri na kyo mama siru ngiya kuri ciana ciakwa munyeni wena gatana ndoga kengeta tanguku